Karia kayo karo riri mutho tugane kwi Farida Fry hindi ucio ni DJ Jan 254 niwe uratutukaniria mwena ucio ri tondu tugaga umuthe ni muthenya official wa gukana ukuru tugakiuga tutikurite orona kitondu ngura gikuru kiega ni kiratina kirugaga karuvu we utoi gikuru kingi kiega ri ni irigu na irigu ria kura muno ritamagwo rigathi kurindwo meru kana rigathi kurigwo gitoero na kuri irigu ria gitoero na irigu ria meru na ni kuri meru mahihagio meru marikaga me mahihie na ni kuri bangi bare barira bakari yoguo koguo tiga gwitikira gukora mundu witu umuthi ni muthenya ucokaga withi thiini wa studio cito turi na muheshimiwa Kamau Voro kuma mwena wa Gikuyu niwe tugukorwo tugicira nake no wa Kiambu turi na muheshimiwa Morris Guno kuma kuria Gwaitanga Muranga kuria mwena wa Kiru ni tugukorwo tugicira nao na nigetha tukorwo tugikiurania turagitira devolution na njira hana atia maundu ma devolution maikarite atia kwina nderetio irathie na mbere ya kwambatiria Senate ikorwo upper house gukira nginya abunge na ndeto yo no iramahuthia tondu Senate ni kana senators ni ana kuria mucie ni a devolution ni akugitira matura maitu na ni gukoretwo kwina mbeca cia ngucanio cia kigina kia MCAs ni ku ward fund na mbeca cia ikorwo ciigite keheri-ini ni mamwe ma maria tugukorwo tugigicira rucini rwa umuthi karibuni sana. Asante. Na mheshimiwa Fro ngomba gukunengereria mwaro nigetha tumenye Gikuyu kuraire atia. Thank you. Yabo gucokeria ngatho. Thank you. Kamena TV ni ndo wa kujita guku. Gicokagiria andu a Kikuyu ngatho aria makiheire wira Gikuyu gwi thayo. Fana no cio igithuka thukite no ni undu wa mbura. Turagoca Ngai tondu kwina mbura ni kuga ona food security ni guaranteed tugitikira kurima gitikira kuhanda Gikuyu gwi thayo. Okay. Yes. Magaithie andu adaguriti ni tugucirite ni turona na githaa kingi kuguo acio ni ndaguriti Gikuyu haria ndaguriti githinjiro ndaguriti nathari na ndunyu okay Kikuyu ward tuhakanite na Karen kuguo hai you mean okay ndaguriti juga ina Nairobi okay go mugandete na faraka na fara ya Karen ni omuhaka mwena uyu ni Nairobi mwena uyu ni Kiambu na ni polling station itagwo Ndaguriti Nursery School na Kikuyu ward Kikuyu sub county kuguo andu a Kikuyu ni ndimwire no ndiragithi na mbere kumutungatira tondu mwaheire wira na ni akiuga ati kwina thina wa ward fund witu tutire na munyaka ta Muranga ngwiciria ni makorwo na mbeca iria MCA na ni akorwo na control in terms of cigwika atia no Kiambu ithue governor niwe kuga niwe ugaga na niwe umenyaga ni atia gwika no ni tukigeragia kumutindika niguo ta riu thibitari haria thogotwo ndimwire niturongerera milioni 20 budget-ini iria iroka niguo tuhote kurikia wira uria twatigitie na farafara ndiramenya kwina mbu nene onacio no turakigeria tutindike. Yes. Thank you muno ni tuguciaria kitowe tujuge kuria Gwaitanga tumenye kana kwina karibu sana. Thank you Mr. Waida ria kirato bathakia riri mheshimiwa Foro ajirokira arumagia andu atatu tani negwitwira amatangi no Ngai na Saitani no amatangi na ai njitagwo mheshimiwa Morris Tuku MCA wa kuria Kiru na maitu tagwo Gathoni ritwa riu maina ritigaga tondu twina atumia aingi muno maigua metete ni gwĩtanio na Gathoni gwitu ni kuria Mathioya itura ritagwo Kagio-ini na no nyende kugeithia aikari ako gwitu aikaria Mananga aikaria Kiria-ini aikaria kuria Mioro kuria Kairo ndimucokerie ngatho cia mwanya iria itanogani kumucokeria gwitu ni turairie thayo thina wira turaruta kuria Kairo twenjuranitie kwenjurania tondu tauni iyo turenda igaruruke tubikire kabro aikaria kuria Kairo riu mariukaga thoko na taritari kuria Kiria-ini nakuo he handu turacokereria rami stage handu hambukaga muno na handu haitaingirikaga garage uhoro wa matiki ni gukorwo ngiuka matura-ini maria magukorwo makiambia anytime na uge wakwa maina wa mai no tugucoka no hau niho ndikagia haria ukinyitie maundu ma mai tondu atwire gutire mutumia ugakua mai mwena
Rĩu mwana gatita Kiambu urauga horo igie matiki mheshimiwa Karigũ ni matiki marĩkũ tondu rĩu gũkũ nĩ wega Maina njuge atĩrĩrĩ ndanaruta wĩra na gavana tũtarahotana na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa itakenda gwĩkora rĩngĩ rĩkana rĩ tondũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere hĩndĩ ndangĩcokera mĩaka ĩyo 5 yathirire niĩ no niĩ ndathũkũmire kĩrĩa Wanjikũ abatie kuona ndonire tondũ ũkoraga mũcara wakwa no wokaga no kĩrĩa Wanjikũ abatie kuona gĩtiĩkaga atĩa gĩtiathiaga na nĩ very unfair na ngakena ndaigua mheshimiwa Foro akĩaria ndaria ũhoro wa maũndũ make araria maũndũ marĩa marĩ gwake Gĩkũyũ tondũ make nĩ marone nĩ katiba na nĩkĩo tũrarũĩrĩra thĩinĩ wa katiba ũhoro ũcio wĩgiĩ kĩgĩna kĩa wodi gĩtuĩke nĩ gĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution nĩguo mheshimiwa Foro rĩ atige kwaria ũhoro wa mũcara wake wika nĩ aragia ũhoro wa mũcara wake akĩmenya he kabara kareka atĩa karathiĩ na mbere tũtikĩrĩega mũno na gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩigana kwa igana no niĩ no njokerie mũnene ũrĩa twĩ nake kũrĩa Mũrang'a ngatho gavana Irũngũ wa Kang'ata ta rĩu harĩa hanyuka werũ nĩ ndĩragerire hau ndĩrakora hathondeketwo cabros njega mũno andũ arĩa magũkorwo makĩrutĩra wĩra hau wathiĩ kũrĩa Mũrũka kura kuo kũhana kapeti wauma hau gũthiĩ kũrĩa Kangĩma koguo wĩra ndũrarutwo atĩ itũra rĩmwe atĩ nĩ ũrĩa njuĩine na gavana ũrarutwo across the board na icio nĩcio tugaga atĩrĩrĩ equalization fund nĩ kuga atĩ mũndũ wĩ mananga nĩ araigua ũrugarĩ wa thirikari cia matũra mũndũ wĩ mĩoro rĩ nĩ araigua kaũndũ ekĩirwo nĩ thirikari cia matũra na no tũkũingaingĩra thĩinĩ wa ndeto-inĩ ici ciothe nĩ tondũ bũrũri ũyũ ngwĩciria kĩrĩa kĩingĩ mũno nĩ mbeca no mĩhũthĩrĩre nĩyo ĩkoretwo ĩna thĩna tondũ actually mbeca nĩ cianyihire mũno tondũ ũrakora tarũ ndikwenda ũmũthĩ tondũ hena cia ngathĩti tondũ twaragia mũno ũhoro wĩgiĩ national no nĩ ũrona mũheci tũrauga ũhoro wĩgiĩ tarĩu kũrĩa gwa Kenya Port Authority KPA yani bilioni 100 billion yani atĩ mbeca icio irahũthĩka nja wa budget no bilioni 100 igathiĩ ikairĩria na citingĩtĩrĩcĩka kũrĩa ikĩrĩ ngwĩciria bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna mbeca nyingĩ priorities nĩ cikoretwo ciĩna mathĩna na nĩ tondũ ndeto ĩno rĩ bilioni 100 neta cingĩka Gĩkũyũ ona Gĩkũyũ tingĩtuĩka kĩrĩa bilioni 100 tũngĩkĩra rami tũikuipu thibitarĩ itũ ya Thogoto twake mathoko na twĩkĩre maĩ kilomita nyingĩ mũno that's a lot of money no oguo waiga ndikuga mbeca nĩ nyingĩ but at the same time cikĩrĩ kuo kĩũria nĩ kana cina ũigĩrĩrĩki na especially thirikari cia matũra magavana mena responsibility ya kuhakikisha kwena accountability na ithuĩ gatekeepers ithuĩ the last line of defense kuhakikisha atĩ oversight governor kuhakikisha mbeca nĩ ciahũthĩka wega na nĩkĩo rĩmwe mheshimiwa Wanjikũ aigua ta tũrarũa tondũ niĩ ndathi ndera governor wagũra tũcui 400 what is the value for money wagũra fertilizer na mbembe nĩ waheana ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wahe mũrĩmi ũrĩa wagĩrĩire kana ũrathiĩ ũkagũra gacui 300 gakandĩkĩrĩo mabuku-inĩ kagũrwo ngiri nĩ mũhiano ndaheana ndinoiga nĩguo matangi areka no mau nĩmo maũndũ marĩa andũ a thirikari mekaga koguo kũkorwo kĩndũ twĩtaga budgeted corruption bunge goke kahĩtũkia budget executive through procurement magathiĩ makabloat ũgakora kĩndũ kĩagũrwo maita mana ma ũrĩa kĩagĩrĩire ĩyo nayo nĩ corruption na kũu nĩkuo mbia ciũragĩra ũgacoka ũgakora gwĩ kĩndũ twĩtaga kickback contractor aheo wĩra agagĩcokia ngwĩciria nĩ tũrona magavana nĩ mambĩtie kũmũrĩkwo nĩ EACC ũhoro wa onokorwo nĩ mbeca nyinyi iragwetwo no icio nyinyi no ũkore ndĩ ndariri ya whatever is happening kaunti-inĩ citũ ũgagĩkora angĩ mena mbia nyũmba na ndikwenda kwaria ndeto cigoti-inĩ no ũgakora mũndũ ũraiga mbia nyũmba in this era and age atĩa ũhĩndĩ nĩguo tũĩ waigaga mbeca mĩkondoro-inĩ ũngĩgakora aruti a wĩra thirikari maraiga mbeca rungu rwa mũkondoro uguo nĩ kuga icio nĩ mbeca iria mũndũ areheirwo ci kickback uguo mbeca cikuo na twĩna ajuti ithuĩ twĩta MCS twĩna mheshimiwa haha kuhakikisha ya kwamba nĩ twa oversight atĩko mbeca twaheanĩte thibitarĩ rĩ taguo ĩyo ndaria ndĩragweta mũno ĩyo ya Thogoto Level 4 hospital rĩ tũramĩhete milioni 200
Mirioni icio 200 ciagĩrĩirwo ihũthĩke kuu, ciake thibitarĩ, ciake theater, ciake maũndũ mothe, tũcoke tũrehe equipments. No titie contractor aheo mirioni 200 na mirioni 30 nĩ cia mũndũ ũngĩ aheane kickback. Icio nĩ mbeca cia kĩrumi. Na niĩ appeal yakwa to the executive, arĩa mandĩkĩtwo nĩ executive na Njeri Oro wa Kiambu specifically, no ĩgũkorwo waheo mbeca wake bara. Thondeka bara, rĩaga baida gaku, Ngai akũrathime na njiarwa ciaku. Tiga kuoya mbeca iria kwa gũthondeka bara kana gũthondeka thibitarĩ ũhũre wa thutha. Kĩu nĩ kĩrumi ũrarehera njiaro nginya generation ya gatatũ na ya kana. Bruce, mau nĩ maũndũ mũheci tũkoretwo tũkĩona magĩthiĩ na mbere, ti ũndũ mũgeni tondũ nĩ ũraigua nginya tarĩu nginya even national government thĩinĩ wa county government nĩ ũraigua nĩgetha mũndũ arĩhwo nginya pending bills, mbeca mũndũ arutĩire wĩra, you need to give ukaheana certain amount of money. Mbeca nyingĩ irahurunjũrwo gũthũ tamenya kũrĩa irauma. Tarĩu Chamu ĩna ngathĩti, Chamu nĩ director, nĩwe director wakwa. Tarĩu ũngĩrora mũhecimiwa tatiga wone mbeca ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba ĩmwe ĩtũgeria ũhoro wĩgiĩ mĩhũthĩre ya mbeca. Kuratuika ona utuika mbeca ici nyingĩ mũno ciũkĩte kwanyu Kiambu. Kuratuika mbeca nginya the deputy president atuĩ nake arakuua mbeca na ngonia oro nake. He's been called electo Mr Moneybags, na though nĩ kuratuika nĩ kũrũ very hostile nĩkuo na atũmĩtwo nĩgetha atigĩrĩre ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wacoka thĩ. Arathi na mabilioni ma mbeca dishing out. We are talking about accountability. Nĩ twari ũhoro iye maybe ona uga governor ta unatembea ari igoti-inĩ tondũ atengane nĩ aheo mirioni 1 na M-Pesa. I think that's the case. Ugakora kwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũgakorwo kũrĩ andũ kũraringana wĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha ũmenyekane kana wĩna mahĩtia kana ndũrĩ na mahĩtia. Na even mbeca iria tarĩu ona mũndũ ta DP of which ona gũkuua mirioni 100 ũguo athiĩ akaheane 100 million si budget-inĩ ĩrĩkũ? Ana korwo mwaro ũkũnengeraga mũthuri ũkenja ũkĩtwo wa gweta cia Kiambu. Wa mbere ndikwenda kuga ngathĩti we are very good na screaming headlines. Kenjuge niĩ mĩcemanio nĩ ndĩrathire mũcemanio wa Rari. Na ndionire mirioni 100 rĩmwe. Mwaheirwo cigana inyuĩ? Ti ithuĩ twaheagwo, ndigana ndĩrathire. Na ngwĩciria Kindiki arehire mirioni. Niĩ ndirĩ wa Rari. Ngwĩciria Kindiki ndonire aruta mirioni 2. Na wagĩkora mbunge mũndũ aruta 100 rĩmwe ũguo. Na icio ndigũkĩenda kuga atĩ ndikwenda kwaria mũno cia national. Niĩ nĩ nyendaga gũ keep lanes. Niĩ ndĩ MCA. Na no nyende kwaria mũno horo wa devolution. But ha mirioni 100 rĩmwe ndigwĩciria kwĩ mũndũ in this era and age ũngĩcera na mirioni 100 rĩmwe. Ũrĩa ekire mũthenya ũcio arutire mirioni 2 akiuga oka ku empower andũ a nduthi na andũ na mama mboga na ciakĩheagwo ngurubu ũrĩa mareka na nĩ wega tũkĩre eroreri marathi magafomu ngurubu mageta ngurubu cia atumia ngurubu ĩrĩa registered na nĩ koretwo ĩkĩoperate magetio statement ya bengi ya 6 months nĩguo monanie nĩ makoretwo magĩka table banking magetio list of membership na minutes cia kuonania nĩ macemanagia andũ o ngurubu yagatigirwo ngurubu 100 nĩguo mahote kuonjorithia makongererwo seed capital okorwo nĩ boda boda team ngurubu cia boda boda nao makaheo mbeca nĩguo mahote kuonjorithia. For me ndikwenda ũkĩaria mũno kũrĩa mbia iroima but that's a good initiative from where I sit tondũ ona nitha ici ngĩona mirioni 1 nĩngũthi kũrĩa Kikuyu marima mothe 10 ndĩmahe mbeca ma boda boda nĩguo mahote ukionjorithia gũkombithania mbeca at a low interest tondũ marũni nĩ magĩire goro ũguo tũngĩhota gwĩka table banking ndirona thĩna woguo. Na marũni maragĩa goro tondũ na thirikari ĩcokete mũno gũkomba thĩinĩ wa mabengi marĩa tũkombaga. Mheshimiwa Morris, Mheshimiwa nĩ aria ũhoro wĩgiĩ budgeted corruption. Na nĩ ngwendaga kũmũcokeria tondũ agera ngĩrĩre bainĩ na nĩ andukania thodi amenya mwena ũrĩa rĩ kakwĩna mĩena ĩrĩ kwĩna mĩena ndago ndiramenya mwena ũrĩa ũrĩ wamũria ũhoro wa mbeca ici irauma kũ na niĩ from where I sit ũhoro wa table banking nĩ mwega no nĩ ta ũrĩa wĩkĩraga nguo theru igũrũ no thĩinĩ ndũneyoga niĩ ndĩrona tarĩ guo mĩtugo ĩno ĩrarutwo ndauga table banking nĩ njega no nĩ kwĩyoga wagũra nguo njerũ thaka mũno no na thĩinĩ ũranunga thithi no
Thigino. Amauga thigino. Thigino. Number 2. Deputy President nyaruta wira mwega na haria hega ni herwo ni hega. Taru ndu mwe ungenetie nake. Ngirora setup ya security yake ni a bit relaxed. Ni mundu urona ni arakinyirika kaundu keho. Unlike hau kabere-ini nyi ndanathie musafara ukahurwo ta mufungwa na andu aria marakuhura ni security cia mutongoria fulani ukona ni andu raf na ki so hau ni hega muno. Number 2 ni turakeyuria atiriri tebo banking ici citithie migori bururi ukiri munene muno tondu twaingatire mutongoria umwe witu ati tondu aturaga thiururukaga ku region imwe ni ndire ndirona mundu ucio atua ni kuma athiaga kwaria uhoro wa kirima na kuu akawariria Turukana ningi agacoka kirima na mbeca ici turarigwo kuria irauma na ndi yarigwo ci budget iroko tondu riri uhoro wa table banking ri no ni vote yagirirwo ni gukorwo iri budget-ini ati ni tukuhe atumia mbeca ici. Number 2 kairakiheanwo kirima tu na number 3 Inesa ndagikuire milioni igana uguforo muheshimiwa foro arakiuga ri ni hari undu ngagaitie muno andu itwa kirima tuhanite tari ithwe turi Turukana thiku ici ati irio nani ngeigua na ku micini ni ati mboco cio na itirahea tutwikite tuheo irio cia misaada cia thirikari na rege ngwire Maina nie ndikwenda gutwika wa mbere wa kuga hena ugwati no miaka yothe ya kirima ri mugikuyu akoretwo ari mundu mwirutiri wira tunyihirie thogora wa fertilizer tigirira ni akinya depot-ini citu ithe tiguo tunyihirie thogora wa mbegu cia kuhanda na ikorwo ciri njiganu ucoke tunyihirie thogora wa kurima taru irio cia ng'ombe na ki mugikuyu irio cia kuria na gwika ate no ha twakinya ati turaheo mboco tukaheo mucere ona he mundu uraugaga atiriri hihi ni population hii turatwika managed biologically iyo ikora mucere ucio ni modified kaundu niguo tugitie kuingiha no wanyita ngwenda gucoka hau njuge he makinya tungikinya tariu bengi citu interest rate iria ciraheana no keri uguo ni muraheirwo kuria tondu we wa Murang'a ri Kigumo constituency ni raheirwo 16 million ni iraheanirwo na mbeca ni nyingi no ni ndirenda kuga atiriri mwanake wi haria Gikuyu kana haria kiria-ini urenda kugura machini ya guthambia ngari no athie bengi aheo ciringi 100 agure machini na ambiririe wira thaa ici nobody mabengi matwikire riu makombithagie thirikari mbeca icio yakombithio ni bengi riu thirikari ikoya igatwara mashinani ati ni table banking ni tuthondeke value chain ino ya kuma hari bengi tukite ati ona by the time urahe atumia ciringi 100 magusave mieri 3 bengi kana sako ithie mongerere ingi 400 citwike 500 no uria kuhana ground Mr. Maina thaa ici gutwikite ungigacemania na ngiri uronekana ta umite kuria kwanyu Gaturi ta kwi maundu Mheshimiwa araria ta mubunge wa national government na ngwiciria ni akiiganite kurugama bunge nene tondu riu nie ngo expect aka tukiarie maundu ma devolution tau ni aria wega muno oiga atiriri twagirwo kurora farm inputs tau ithu kuria gwitu Gikuyu ri Kiambu kenjuge Kiambu na Murang'a ni ni mekaga uguo ni tu subsidizega oko ni seedlings cia bebe tukaitukia budget tukaitukiria governor mbeca niguo arimi aitu maheo bebe cia kuhanda na maheo fertilizer tuhu no gwiciria riu hau niho budgeted corruption yukaga tondu ithuĩ twire bunge na nĩnjũĩ na Murang'a niguo mekaga ri tukihitukia tukona goodwill tukoiga mapping ya farmers ikwo ikarinja ya migunda erorwo ati farmers maregister oko ni kuria udire tondu makoo nginya na eka 10 ukothi ukayandikithia kwa agricultural officer uri urihagwo mushara ni thirikari niguo arute wira ucio national kana county ni county agriculture ni devolved agricultural officer uyu ri agio kuona map ekite mapping ya constituency yake niguo governor ayuka kurerehe bebe na fertilizer ri iheanwo na uigiririku no riu ukoraga tureka what we call populist politics
tukihura national government ni rarehe mbeca ri inake governor ya tau kwa ya maheanaga mirio na ari mubunge hindi wengi na thara is that the way to go ate urathi kugura ate thirikari irathi kugura itina cia thara etwarire andu na mirio Kiambu ri taru thaa ici ni turaheana tucui ideally ithuĩ twendaga tucui tũtũ tuheo ngurubu cia atumia ngurubu ya atumia wodi itura tare haria thogoto hetagwo Kiamburi atumia manyitane atumia 30 maheo tucui 500 marere kuo mwe macoke matumbe mauto thirikari ni ragura matumbe mendie ECD iria turakire hau thogoto primary but uguo niguo kurathi aca muroka mukarithio raini mukaheo namba uria woka kanena gwa kurera tucui akaheo tucui 5 iyo tio njira iria tugukuria bururi nayo na Ngai ni aturathimite kirima tondu mbura ikoretwo ikiura kuma riria twathurirwo mwecimu kuma riria twathurirwo mbura yuraga wega gutiri kimera mbura iria yaga kura uguo tungikorwo thirikari ni ireka uria kwagiriire thirikari cia matura kuheana fertilizer ikatuika accessible na mbegu ikaheanwo kuringana na matura tondu mbembe iria ikuraga Murang'a tiwe ikuraga Kiambu uguo twagwo kuhũthĩra Carlo tugeka research tukamenya ni mbembe ĩrĩkũ yagĩrĩirwo kuheanwo kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ na Acu gwitũ Kikuyu Ũndire na Murang'a nao niguo tugerie guteithia andu aitu iyo ni uguo niguo cio niguo wira wa thirikari ĩrũa na tutegũkĩaria ũhoro wa mbeca tondu kũrĩa angĩ mataroka na mbeca maroka na tokens cigũrĩtwo na mbeca cia thirikari corruption irokira hau twina MCAs na senators aremagirwo kurume maitho ma county na most of the time tuigwa MCAs makiaria na noko nikyo kwiragwo ringi MCA arario tondu matiri urumwe na governor uyu nake arahuthirwo ni ng'ania nigetha ahureke taru kwa muheci kwi mathina maingi muno tondu abunge na governors ni mang'ethanĩire koguo koragwo ati uyu ahuthirwo mubunge muna uyu na mubunge ngi nĩanĩrĩire giti no gwikora senator thĩinĩ wa gĩikaro kĩu arĩa agatu mũcara nigetha amanage resources cia Wanjiku thĩinĩ wa county yo taru mweshimwa Nyutu no county ya Itang'a agirwo ku manage uria governor areka mukinyitanira nake oko ni Kiambu mundu gwitwo Karungo but you see ni tufilaga presence ya my senators goku thi kana nao ni makomeirwo ni mbunge na no kio Raila Odinga arauga matuo upper house ni wega na no wega mbere ya njoketi kiuria kiu njire umejibua forward ajira ndiraria cia national na keri ndirona tara support national government akahura county government na nie ngona tagirirwo ni gukorwo ari the other way round actually ndiraria cia support thirikari cia matura atigane na thirikari ya Nairobi ni ndiraria cia county ndirenda kwa ni haria ndire nie ndiraigua thirikari ya Nairobi terandekereria murigo wothe utwikite riu ni MCA kila kindu riu nginya Wanjiku nginya transformer ni aratwitia maundu matari maku ukaruta wira munene muno riu ngakĩigua mweshimiwa Borori ni arahura tucui no ni ara support uhoro uyu wa andu kwarwo raini aga economic empowerment TV ni dinahura tucui ndoiga atiriri na nigucokera nie ngihitukia mbeca cia tucui ndahitukagia toni ithu tuhitukagia budget na ni tukuhitukia the next sitting bunge ndahitukagia tucui tuke in an organized way gukorwo gwikitwo mapping ya arimi ti andu moke marithio raini maheo tucui 5 ni ngurubu cia arimi ibangwo deliberately ikerwo atumia 30 twamwe tucui 500 na agriculture officer ni kumutara na arore kuria murarerera uguo ni ndira support tucui tuheanwo ti ati tondu mwanake uria uhuraga wakamagira haria Gikuyu town ni okara ni akora governor akiheana aneo tutu 5 athiendie ni atariria wega ngociria riu ri atwika clear ni atwika clear na ni njirika kuona murata wako witagwo Kungu Smart akereriria horo ucio ukarehe wari mwari muno andu ni kumobilize mambobilize to ndaria cia Murang'a riu nikenda Kiambu tena kukopera siasa nyingi muno makiria kenjoke Murang'a because on this empowerment nation shigehira muno ni tondu you see like what we are talking about here turario horo ye governor ena sera ciake cia ku empower andu yes na can you know deputy president na can mundu munene muno hena siasa ta gukorwo akingirira but it is okay aikoni andu aitu marareherwo besha not ciekwo in the right manner no tucokio haria muhestuma andu aitu matuirwo ngombo cia kuhoyaga nie hau ndina thina naho na ni wega ni mweshimiwa Borongo gucagia kuguru hanini riu ni ndauma Kiambu reke tucokere mwatu riu ndireciria atiriri
Mugikuyu ni aracokio handu tutari twona Karigano ri horo igi presence ya senators thina wa exactly. Na ni ndona ta twacoka hindi ya Moi haria maundu mamwe ndirona riu ta tucokete ho handouts ati niguo wikire mundu undu no nginya urihwo kana no nginya andu mobilizewo andu niguo maumire no nginya makorwo ati ndungithii moko matheri weles ihinda rirariho kungiraiguikire gwi bara irakwo yumite handu hetagwo Kanjama ithie Gitugi andu maraumiraga oro uguo na charari no tha ici Mr. Maina ona matari arihe gutiri mundu wa marihaga no tha ici minister wa thirikari gutuika ni aguka ground andu mambagia kuria araruta ki na hau niho tukinyite na ni no nyende gukwira andu ni anogu totally andu ni anogu na ni arakaru uhoro wigie senators bunge ya senators Nairobi ni nyonaga ni bunge imekoma gukoma na Gikuyu ndi uri ingiuga ni ngindiriku kaundu kariho ni andu magimarite na ona ngirora siasa ciao uria macihuraga ndika ni undu wa gugikorwo matari ingi na uria ikihuragwo bunge iria ingi the lower house upper house and the lower house ni nyonaga cile ngurani kaundu taru ndereroragira muthenya wa ira makihoji mundu witagwo governor wa kuria niko kuria Isiolo arari senate kana national arari senate uyu uragura milioni anga kiria okay uyu wina chief officer aingi gukira aria magirire no kona debate iyo ni rathie wega muno kaundu kariho wigiriki wa senators ri ngona ni mageragia muno kung'ang'ana tariu ukirora makirwira mbeca iria cibatie guka counties hau manyitanaga othe makirwirira mbeca citirega gutumwo thiini wa counties tariu Mr. Maina mbeca iria cirega gutumwo thiini wa county ni cia mweri wa 2 mbeca iria ciraikio ni cia mweri wa 3 na tutigitie mweri ucio you can't be serious yes mweri ga mbeca February mbeca iria riu iraikio ni cia mweri wa 3 koguo riu turutaga wira mieri 2 mieri ino ingi nayo ino icieko na ngona atiriri he kamucibi tukite kamucibi gakuraga githomo tondu ndironire arimu anene makiuga atiriri petition yao iria magirirwo ni guikirio ri na wona methutha mubango wa kuraga devolution tondu riri ungikorwo thirikari urandinu no horo wa mamilioni ma mbeca taru ithu mishara itu ikoragwo iri milioni 300 I'm sure Kiambu tondu ni nene muno hihi ni maita 3 ma Nairobi no ukore ni maita 5 maitu riu gikora counties ri cirathi na mbere na kuhinyiririka na ndigatuike surprised Maina gabara karia wanji kwangenda gako on time ni gakurema gwikika na gekika ri gekika na thire he mundu gukaithio koguo twakenia mundu umwe twacoka twariria mundu ki mundu ungi ni senator wakwa ugwitwo Senator Joe Nyutu hari kaundu agwetaga kauga Joe Nyutu ni gitungati ucio ni muthuri na nie ni nyonaga oversight iria agirirwo ni gukorwo agika governor witu Irungu wa Kang'ata ni nyona ni ahuthagira mutaratara uria wagirire taru kungikorwo kwina kaundu gatarathie wega taru he hindi twiriga kugia na thina kuria thibitari na mbere ya gutengera media-ini anjie kuga thibitari anga ndireka nie personally ni ahurire akinjira hari undu ndiraigua ikaikurathi atia ngicoka ngiona ni oya kamiti ya health ya bunge magiuka nayo thiini wa thibitari koguo nginya mundu ucio agithii kwariria andiki a mohoro inyuiri ni ambite kuoya ki mawoni na nie ngona gacira kau ga gukorwo ati andu acio ni mararutithania wira wega gutari mundu uragikinyiriria uri ungi akienda giti gutari mung'eng'ano kana mung'eng'ano ni nyonaga ni teithagia ni gagithie wega number 2 ni tireciria hena gap nene muno ya governors na senators riu ngirora uria governor Isiolo aracokagia ciuria ri ukona ta hari na haro ni tireciria gap iyo ni yagirirwo ni gukorwo igikundera ukira gukorwo igikate ikineneha na ngwenda gucokia kiuria na njira ino taru no kore governor ni etwo kundu gwitagwo senate ya gacokie ciuria uria mbeca ikoretwo ikihuthirwo ugaikora handu ha mioe positive tari njira ya gwithondekwo mahitia taru ni tukioe example wa matangi kwaretetwo bunge
TACC mucokerie wa ciuria ri ungiri na njira ya haro kana ungiri na njira ya gukorwo ati ni guthondeka arathondeka nie ndireciria ngapu yo ni agirirwo ni gutumanio na andu acio makorwo ati no marute wira hamwe gutakiri mundu urona tare witch hunting guciria ngire muthuri uyu ni araria cia Kiambu muno oiga wa matangiangiretitwo bunge handu ha IECC nyambe ndi mu correct mweshimira ti kumu correct tondu he is more experienced na ni wa guthurwo ria keri bunge senate itaga governors kurora report ya office of the auditor general tondu tugaga paki kana kamiti ĩrĩa ĩroraga ũhoro wa office of the auditor general reports ni postmortem ni mortician mwĩrĩ nĩ mũkuũ rĩu mũrarora mahĩtia mokĩire ha na nĩkĩo magavana metagwo senate nĩguo makarorwo retrospectively mahĩtia marĩ ha na EACC nayo nĩ ĩrĩ wĩra wayo EACC nĩ ya kũrora ũhoro wa ungumania na waya mararora ciũria iria ciakĩũrĩtio ũhoro wa senate so he kĩũria wa ũria mheshimiwa senate gwĩciria nĩ marathiĩ ũguo makĩenda kuoya wĩra wa primary oversight tondu ideally primary oversight kana oversight ya mbere ya governor ni MCAs ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarora daily operations cia department ta Murang'a nĩ njũĩ mena department hita 10 ya agriculture afara kamĩtĩ ya afara ya bunge ya kaunti ya Murang'a na Kiambu na kũrĩa kũngĩ nĩyo yagĩrĩirwo kũrora waziri wa afara nĩ arahũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire nĩ areka ũrĩa kwagĩrĩire nayo senate ĩgakorwo secondary oversight but ũguo tiguo kũrathiĩ ũngĩrora na he kĩũria ũririe na ndiũĩ tũrakĩhũra cenga nĩkĩ kia mbeca ici NADCO report nĩ yoigire mbeca cia CDF NGCDF ciĩkĩrwo katiba-inĩ mbeca cia senator cia gwĩka oversight ciĩkĩrwo katiba-inĩ na cia woman rep no MCA hatirĩ handũ okĩire na tarĩu ngwĩciria ĩyo nĩ gap nene mũno tondũ kũringanaga na goodwill ya governor tau governor Kang'ata ngwĩciria ndarĩ thĩna na ward revenue allocation yao ũguo he mbeca iria macetaga close to 30 million if I'm not wrong mbeca iria MCA ena say nĩ project ti ũragĩci operate ti ũracira no ena say nĩ project ĩrĩkũ ĩgĩkwo Kiambu nĩ opposite twatindĩkire governor agĩtĩkĩra tukĩhĩtũkia bill act ya ward allocation fund no gũtirĩ project ona ĩmwe ya implementwo 3 years later ũguo tũrarira na governor ũngĩcemania na governor ũrenda kwĩnyitĩra governor ũrenda kũnina andũ arĩa angĩ gĩciaca governor ũrenda gũtuĩka atĩ nĩwe ũkoiga nũ ũgathurwo devolution nĩ gũkua tondũ ekũnyita andũ matamu koguo ndiũ ũrĩa tũgwĩka no na NADCO report nĩguo mbeca citũ igĩtuĩke factored there nĩguo Ward Development Fund ĩtuĩke factored no kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tau mheshimiwa wena milioni ciake 30 akoya imwe akanengera na basarĩ ithuĩ kũrĩa gũtirĩ ena indo uyu muthuri ti ciake nĩ budget ya milioni 30 let me correct myself budget ya milioni 30 harĩ milioni icio 30 ugakora hihi na nĩ gwĩtarĩria kana nĩguo ugakora milioni 3 nĩ cia basarĩ Kiambu nĩ 800 na twĩna andũ aingĩ kũmakĩra nĩ mũkoragwo na thĩna oro wothe na MPs nĩ tondũ you see maũndũ maya manyurĩ no mahithirio muno nĩ mbunge ndirikana Kang'ata arĩ mũmbunge nĩ gucia nĩ ĩrĩa sendekana arĩ mũmbunge nĩ agerie gũtindĩka ndeto ĩno ya ward fund ĩkorwo ĩgĩkĩrwo kĩwatho Council of Governors gũcokerie rĩ yarĩ bargaining yao COG Council of Governors nĩyo yathire kiuga makĩbargain na National Assembly maũndũ maigana ona ĩyo ndĩkĩrĩ in the public domain atĩ no igo mũheshimiwa nĩ arameta maũndũ atĩ ward fund ndĩkaingĩre tondu governors makĩrĩ na MPs makĩra MPs magĩtindĩka makiuga nĩ tũgũsupport maũndũ maigana ona no gaka ka ward fund tikaigwĩkĩra for now for their own interest o governors nĩ maramenya ta gwitũ Kiambu nĩ marenda Wamatangi nĩ arenda ndigakona control nĩguo ndĩmumage thutha mũthenya harĩa arathi ngatũra ndĩmũturagĩria andũ no Wamatangi ũrenda kana nĩ mũmbunge waku ũrenda tondu woigatĩrĩ Council of Governors magire na agreement na mbunge ũguo rĩ ko mbunge nĩ endire rĩ na he kĩrĩa tarĩu hena mbeca ici irarũĩrwo cia fuel levy nĩ matirathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ Council of Governors ĩroiga mbeca ici itikanengerwo MPs to ihũthagĩrwo ineagwo kera na kera ĩoversightagwo nĩ MPs governors nĩ maroigĩte mbeca inengerwo county governments ithe matiraikarire matirasetũre out of court koguo kwĩna bargaining icio ithiaga na mbere Council of Governors rĩ Senate makoiga magagĩthi makabargain COG majority of the governors matiendaga ward fund ĩkĩrwo katiba-inĩ tondũ nĩ marenda makorwo mena total control ya mbeca iria iroka no ithuĩ tugaga tarĩu tũngĩrwo 10% of development fund
igayo equally ward-inĩ okorwo Kiambu kwĩna ward 60 agĩkorwo development budget itũ nĩ million 21 development 5% of that yabe neo ward fund kiti ati igakontrollerwo ward koguo ti ma MP ni council of governors. But you see also tugithihe mheshimiwa itanuma hariwe uratwira horo igie NADCO report Yes, iria yagire na yokire na recommendations icio way before na thini wa NADCO report na pole ndondo ni gukuhutia kidogo mubuga waku niwe wari koigi mena Kalonzo Musyoka thini wa NADCO report koguo kwari na goodwill ni angiatigiriire ati mateta ma MCAs ni mekirwo haria Kalonzo makihitukia mao ri nake ni angiahitukirie nigetha gikuyu ward icio wanjira ikuru ciina mbeca ni angiaugite haria ni utungiraririria umuthi. Gweciria wa mbere Kimani wa Icũng'wa tondũ niwe ũroiga mũmbunge wakwa gwitũ nĩ MP witũ National Assembly ni majority leader niĩ ndindiraga nake majority leader ndiraga nake ta mũndũ waheire kura tondũ nĩ anjikĩirie kura na mũndũ ndaikĩirie kura na mũmbunge wakwa. Cia NADCO report I think ni bigger than just a constituency. Direnda kume zero in on an individual because on an NADCO discuss what team mũndũ ũkĩũmbe yarĩ na dynamics nyingĩ na nĩngũcokera njuge issue ya ward fund. I will repeat myself. Council of Governors magavana mothe ma Kenya nĩ macemanagia na nĩ marĩ committee ciao. They have reservations na ward fund gwĩkĩrwo katiba-inĩ na makahota kubagain na Senate na tarua mheshimiwa na keheana example ingĩ mheshimiwa Ndinama nĩwe nĩ tũranyihirio ceilings ceilings cia assembly ciothe nĩ iranyihirio tiga Gĩthumo uguo budget citũ nĩ iragũire ciothe Kenya and who pushed that? Senate yathire gĩikara thĩ na COG ikihituka National Assembly the following day igithi Senate and the day after that igisainwo ni president tugĩũka ũguo ithuĩ tũnyitĩtwo tũninĩtwo budget citũ cia gwĩka oversight koguo nĩ wega tumenye ati devolution nĩ irahũrwo na njĩra nyingĩ and we have a duty mheshimiwa rĩu ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra haha twĩna duty ya kuhakikisha ati nĩ tweka nĩ twanegena na nĩ twanĩrĩra na twaria twahũthĩra njĩra iria ciothe either nĩ CAF kana nĩ njĩra iria ingĩ tũkũgerera kuhakikisha budget ya oversight governors ndĩnatuĩka interfered with. So as we speak MCAs kana county assemblies nĩ inyihĩirio budget nĩguo magerie gũcontainwo within the confines of the assemblies matige gũthi macinani mũno gũtindĩka magavana. Mheshimiwa Morris no enemy wa devolution nĩ tondũ tarũ mheshimiwa ndetono yathire National Assembly igĩtukio na hinya gĩthiĩ Senate makĩmĩhĩtũkia igĩtuĩka mũranyihirio mbeca then no tarenda county government irute wĩra. Mr. Maina reke nyambe njoke na ndakena tondu riu bwana Foro riu ni ndona ni acoka Murang'a ni nĩ ndauma Kiambu cia mĩrĩo na nĩ aranjĩra ndĩraria cie Kiambu mũno no ndarora ndĩrona onake nĩ okire Murang'a mũno no igua ndĩrahĩtũkia budget no nĩ oĩ atĩ MCA wa Murang'a kũheo milioni 30 niĩ ndakĩrigwo bwana Foro ri kaĩ wagĩire mũciĩ Murang'a na etu ile twa nominate wa Kiambu kayagĩire mũciĩ Murang'a na ndaragĩtwĩra tondu icio nĩ ndeto ciĩ thĩiniĩ mũno nĩ hĩndĩ tũraharĩrĩria budget na njokie ngatho tondu twĩna governor ũrathikĩrĩria na nĩkĩo ndĩna thĩna mũno na bwana Foro rĩmwe akĩingĩrĩra andũ arĩa metagwo Council of Governors niĩ thĩna wakwa mũnene wĩ Nairobi ndũĩ na Council of Governors tondu wake mheshimiwa Foro kuga atĩ COG nĩo marakinyagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo ward fund ndikũregana nake no thĩna ũrĩa mũnene wĩ Nairobi na ngwenda gũcoka ku mheshimiwa Foro nĩ twĩrĩga gwĩtwo Karen nĩ twĩrĩga gwĩtwo State House ajumbe othe a UDA Kenya handũ ya Roma na independent MCAs na twathiĩ kũrĩa State House nĩ twaheanire matakwa maitũ na matakwa maitũ kwanja twaugire matikũneanwo nĩ kĩrũgathuku makũneanwo hĩno wega njugi ũguo makũneanwo nĩ MCA wa kũrĩa Naikuru wĩtagwo wa Maria nĩwaririkana
Na kindu kimwe twaugire nitwerire president ni turenda ward fund ikorwo ikihitukio ni watho. Mubunge wa yari ucio wa Gikuyu araiga ri agitwo na haria ndahenania uge ni makana ni maheni akirwo auge akwenda ihinda rigana atia ward fund tondu ni yumite Senate ithie National Assembly floor na ituike watho. Mheshimiwa Foro tondu ni ucio ti mubunge wakwa ndirarikana ugire ihinda rigana atia no ne ugire thutha wa mieri 3 Wajira go correct. Yari ward fund yari autonomy ya assemblies. Hari autonomy he maundu maigana ona twaheane. Ward fund de committee to ndakirona Wajira go correct nguruge hari ugwika ati ndirarikana wega muno twethaga autonomy ati na autonomy maina ni mbeca ciuma handu ha governor atuike ni uranengera assembly mbeca ciuma exchequer igoka gwi crack wa county assembly niguo county assembly cikorwo ige control ira mbeca ciacio. Very good. No ginya kau gatari mundu karahinyiriria matire mahitukia. Nyitirira kau tucoke nako tondu no nginya twikirie Roba twikirie na turoka na turathira mbere na kumurika horo ige mitungatire ya thirikari cia matura na ngwataniro ya thirikari nene hena thirikari ino ena senators no ni andu a kuramata na kurangira ona thirikari cia matura twina MCAs ala nao ni arangeri muno a Wanjiku kuria thiini wa county government tuwikiria tuke na no turethi kwe DJ Giant mena nonsense kahinda gatari show ndukavacie mitambo. Kameme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy